Mamwe maria tukuhaririirie inoro miaraho mishinga 23 niyo icoketio riri mugururio wa mbiraru raigira kiumia gia keri. Aikari amwe a Gatundu ya Rugongo kugumirwo ni thina wa wagi wa mai. Ojoria a mikawa itatu mwena wa Watamu guthii hathara thutha wa mwaki gututhuka. Na minista wa githomo kurio rugamiriri wa university cia muingi gucaria njira ingi cia guthondeka mbeca. Gatho cia mwanya mwiroreri ni kunyitanira na ithui miaraho ya umuthi tugithii na mbere gukumenyithia maria marahanika miena itiganite ya bururi ngakunyita ugeni mohoro-ini maitu ma inoro miaraho nie njitao Kate Muthoni na tukiambiriria mohoro maitu mishinga 23 nireketie gucokerio maabitha a borithi riri mugururio wa kuhurana ekinai a uragani na wishi wa mahiu county ni ithathatu cia gitaru kia Rift Valley ya Rugongo urakinya kiumia gia keri. Mutafania wa mihango ya thirikari gitaru-ini kia Rift Valley augete mugururio ucio nurarumirira watho na kuri na ekinai marahithukire maabitha a borithi itura-ini ria Kainu county ni ya Turkana no ni marang'ethanirwo nao. Haron Njoroge wa Maina ni uratwambiriria mohoro maitu na ripoti ino. Ni thiku ya kenda ya mugururio wa maabitha a mbiraru mari unyitaniri na maabitha a borithi kung'ethanira na ekinai a uici wa mahiu na uragani kaunti-ini cia Laikipia, Turkana, Samburu, Baringo, Elgeyo Marakwet na West Pokot, Rift Valley ya Rugongo. Mihang'o iria thirikari irauga ithiete na mbere o wega o tiga ekinai acio marageragia gutharikira maabitha a mbiraru itura-ini ria Kainu, Turkana, no ati ekinai acio ni maraheirwo kiria maragirite. The only incident that we had was yesterday in Kainuk, where bandits attempted to raid police and also attack members of KDF, and in the process I think they met what they were looking for, and they were repulsed, and we also arrested 2 bandits. These bandits are already charged in court, and investigations are continuing. We also recovered 1 firearm. Gukinyiria riu mishinga 23 niyo icoketio kuri thirikari ne ekinai acio kaunti-ini cia Samburu na Turkana. Lakini ninajua ni majangili ambao hawana heshima, hawana utu, hawana nidhamu, na shughuli ya serikali ni kurekebisha na kuwatengeneza vilivyo hawa jamaa ili tuweze kuwaregesha katika hali ambayo wajua ya kwamba kuna sheria na utengamano katika nchi hii. Thirikari ikinyiriire ati mugururio ucio umurikite o itoi cika. Our business is to pursue vigorously and ruthlessly all bandits who are roaming around creating, instability, insecurity, and a source of concern to the area, residents, and to the country in general. Riu thirikari iroria muingi witikire kunyitanira nayo niguo waganu uyu uhuke kaimana gitaru-ini kiu. Sawa, pengine wao wanajigamba ya kwamba wako na uzoefu, wako na nguvu, pengine wako na ujuzi. Hiyo ujuzi ni hapo tu, mahali wako, ujuzi wao ni hapo. Na wacha niwaelezee, hakuna kikundi chochote katika nchi hii ambayo iko na silaha kuliko serikali. Ninataka kuhakikishia wananchi ya kwamba hakuna siku majangili walishinda serikali. Hao majangili tutawafikia na tutashughulikia wao na watakabiliwa jinsi inavyotakikana. Haduini Hainoro TV, jitagwo Harun Njoroge wa Maina. Na kuma mwena ucio wa North Lift tuigire kuria kaunti-ini ya Kiambu kuria aikari a gicigo kia ubunge gia Gatundu ya Rugongo moritie thirikari metaithiririe kwambika mitaratara ya kwenja mai ma ndobori kana uria mai kuma demu-ini ya Karimenu makumakinyira matura-ini thutha wa wagi wa mai kuhira matura-ini ma Kiriko, Kariwa, Mufao, Githofokoni na Kamwangi. Maugite njo iria makoragwo mehokete ihinda-ini riri gutakoretwo na mbura riu irorete kuhwa na riu aikari marathie thabari nda ya gwetha kuria kwina mai
ona thengia ukoro demu iria itwaragira aikari a Nairobi mai ikoragwo kwao. Njenga wa Wambui ena riboti makiria. O kiroko njũĩ-inĩ iria citigarĩte maĩ matũũra-inĩ ma Gatundu North, ũyũ nĩguo ũkoretwo wĩ wĩra kũrĩ aikari magĩtuma thabarĩ cia gwetha maĩ njũĩ-inĩ thutha wa marima ma maĩ kũhwa, makiuga ũyũ nĩguo mwĩhoko wao na gũtangiura ica ikuhĩ makũrĩirwo maitho nĩ ũgwati. Gĩte kũrĩa mĩciĩ-inĩ gũtirĩ na maĩ na marĩa tũheagwo njũĩ-inĩ ta ihũĩte makaga gũtũkinyĩra. Rĩu o mũthenya nĩ tũtahaga maĩ rita ta maita merĩ o kiumia. Hakwa gwakwa muciĩ gũkĩrĩ matahaga maingĩ nĩ ũndũ kũrĩ marataha na nduthi mĩgongo tondũ tũtirĩ na marima na nĩ twerirwo marima no menjwo ma borehole na gũtirĩ. Na rĩu rĩ ona tũraigĩte tũgũthi kũrĩa kwa dio tũrĩ atumia aingĩ mũno tũngane a mũbutĩti wa guka twarie ũhoro wa maĩ makĩmenya ũrĩa megũtũteithia. Maugĩte maratũnga mathĩna maya mothe thengia wa demu ya Karimino 2 gũkorwo gũkũ makĩũria thirikari yambĩke mĩtaratara ya ũrĩa maĩ mau marĩgayagĩrwo aikari a matũũra ma Kĩriko, Kariũa, Mũbaũ, Gĩthobokoni na Kamwangi kana menjerwo ndobori cia maĩ iria matũire merĩirwo. Ona tũragia kaĩ demu ĩno ya Karimino yagĩtwara twakĩheanaga maĩ maitũ magĩtwarwo Nairobi ithuĩ tũtirĩ maĩ. Ngũrũ-inĩ gwitũ gũtikoragwo maĩ ona mũngĩũka gũtirĩ maĩ. Rĩu thirikari ndĩroke tũrĩ atĩrĩrĩ maĩ manyu rĩ tũgwaka demu haha inyuĩ mũgũtigwo rĩ mũrĩteithĩkaga ũũ tondũ iriũko rĩrĩ rĩ nĩrĩo mũtahagĩra maĩ rĩ tũkũmũruta iriũko-inĩ rĩrĩ tũmũtware harĩa mũrĩteithĩkagĩra. Gũtirĩ ũguo. Rĩu no gũka gũthima mĩgũnda matiratwarĩria matiratwĩra ũguo. Kũrĩ arĩa marutaga wĩra wa kwendia maĩ maugĩte kahũa kao nĩ keru amu mararoka kĩroko tene gũtwarĩra aikari maĩ makĩria arĩithia a mahiũ makiuga njũĩ imwe nĩ irĩkĩtie kũhũa kaimana. Ngorona rĩu tũngĩte kũmataha rĩu ndĩmatwara no ngũcokera mangĩ tondũ ona ndatwara matigana ũguo nĩ gũtaha tiribota ithatũ kana inya. Mũbutĩti wa guka twĩna thĩna mũno wa maĩ tondũ tũraiyĩrĩrwo gũkũ Ndarugu na matiratũigana tũratahĩrwo mũtũngi 40 na twĩna thĩna mũnene biũ tondũ ndĩna ng'ombe twĩna ng'ombe itũra rĩu rĩna ng'ombe. Maugĩte wagi wa mĩbango kuma kũrĩ thirikari wa kũnyotora aikari na maĩ kuma demu ya Karimino 2 nĩ ũmwe wa marĩa macũngĩrĩirie ũregani kuma kũrĩ aikari wa waki wa demu ya Ndarugu 2 ĩkĩrĩgĩrĩrwo kũhũthĩra ciringi birioni 13 na ĩrakwo matũũra ma Gatei, Watathi, Kanjuku, Mwĩmuto na Gathaitĩ. Na ndikĩraigua mũno sana ona ya gũkũ Ndarugu ĩkĩrehe thĩna tondũ ta rĩu haha tũrataha maĩ niho tũtahagĩra andũ a ng'ongo ciothe niho tũkaga gũtahĩra haha. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa damu ĩyo yakwo haha rĩ andũ arĩa megũtigwo rĩ marĩtahagĩra maĩ kũ na gũtirĩ maĩ mekũhe andũ kũrĩa rũgongo. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga wa Wambui. Minister wa Gĩthomo Ezekiel Machogu nĩ ekĩrĩte mũkonde atĩ mathomo thĩinĩ wa mayunivasĩtĩ ma mũingĩ marĩ hatĩka-inĩ ya gũtharara akorwo mĩtaratara mĩrĩmu ndĩkũiyũkio. Minister rĩu endekithĩtie yunivasĩtĩ ici cingĩrĩre tabarĩra-inĩ cia gũcihe mbeca nĩguo kũhota kwĩrũgamĩrĩra. It was expected of us that the universities would do 10% and that the household will do another 10%. So if the household and ourselves were able to get our 20%, and the government has given us 48%, that's around 68%. If we play around, we are at 70%. 70% anywhere is a distinction. So what it means is that we are not doing badly. It is only to play around and see and say, how do we do better? As of now, we are indebted to the tune of 56 billion money which has accrued over the years in the form of staff pensions, pay as you earn, NHIF, NSSF. We owe various other suppliers monies that we have not paid over the years, and this figure continues going up weekly, monthly, and yearly. But we are also asking universities to come up with innovative ways which
they can also be able to generate income, like commercializing research, like what I've said here. A number of them have so much properties, which is dead capital. They should be able to think of ways how they can be able to generate money, entering into public-private partnerships. Mubunge wa imenti ya gatagati ni ataririe kieha giake iguru rigi aciari aya meandikithitie kugunikana kigina kia Bursary indi matire magira mbeca ciao. Karima Ngoci augite wabici-ini yake kuri na Bursary cia mamirioni ma mbeca no ingi ni cia kuma nginya mwaka wa 2020. Masiwadia wa Muriithi ni aratariria. Watu walifanya kulingana na vile wamefunzwa. Akiruturura marakara make kuri gicunje kia atongoria gicigo-ini kia umbunge kia imenti ya gatagati, mubunge Karima Ngoci augite ni undu wa kieba kuona Bursary cia milioni 220 wabici-ini yake iria aciari mayuragia indi matigiraga riri aciari ingi maragirika gukinyira mbeca ici cia kumabura njeki matura-ini. Ngikuja kwa ofisi yangu ina checks nyingi sana zile zimerara hapo, na ni za kutoka 2020 wakati wa COVID mpaka 2022. Hakuna mwaka wesa kusema checks zilikujua zote. Ngoci asakaete akiuga nyingi cia Bursary ici ni cia kuma mwaka wa 2020, agikuwa ni aciari metigirire kuingirana na muingi magicigira amune bende mututhuko wa murimu wa COVID-19 wari wajia kweyenjera meri bururi-ini. But still you find that mzazi aliomba, unapigia simu chief simu, unapigia assistant chief simu awatafute, na anakuambia huyu mzazi alisema atakujia, alisema nafikiri ni uzembe, uvivu. Hiyo ni moja ili na contribute. Mubunge uyu oritie aciari gwekinyage micemanini ya muingi na ya uthii wa nambere kuona kaingi ni kuthirikari yonagira mieke ya kwanirira maundu ma ukuria na motungata maria mabeanagwo ni thirikari. Watu wetu wakati unawaitia maendeleo wanakataa, hata ukiwaita mkutano wa maendeleo wanakataa, lakini ukiwaita mkutano wa majishi wanakuja wote. Ukiwaita mkutano ya kukunywa pombe wanakuja wote, na ukiwaita mkutano ya kukura ya harusi wanakuja wote, lakini ya maendeleo sijui kwa nini wanapendanga kurundi nyuma. Ibida-ini riu mutongoria uyu ni abete aciari aria matagirite ceki ciao mukana, akiuga maya gutacukia ikinya ria gutwara ceki ici thukuru-ini kuria arutwo ya mathomagira kungituika aciari ni mekuthi na mbere na kubuthiriria. Ngiribotera Inooro TV, njitago Masi Wadia wa Muriithi. David Muriithi uria urari afitha wa ruhonge rwa kurangira mihaka ya bururi ni athikitwo kwa itura-ini ria Kenya Kiiru gicigo-ini kia ubunge kia Ndea kaunti-ini ya Kirinyaga. Muriithi akwire hamwe na maafitha angi atatu thutha wa ngari yao kugutha nduthuki kaunti-ini ya Garissa. Ni acakaitwo ni aikari na atongoria a borithi makiuga gikuo giake ni gutha inene kuri family o hamwe na bururi. Boni Wathuku eno horo makiria. Itura-ini ria Kenya Kiiru gicigo-ini kia ubunge kia Ndea kaunti-ini ya Kirinyaga gukirite ihoru hindi ya mathiko ma afitha wa borithi wa kurangira mihaka David Muriithi wa miaka 33. Muriithi akuire kumana na nguraro iria we na aruna ake angi atatu matungirio thutha wa nguruneti kuhandwo barabara-ini ni itoi cia Al-Shabab kaunti-ini ya Garissa na makihituka mihang'o-ini ya kiwira niguo matunganire na mitino uyu. No one called me kujira ati David ni ndariho kana ki. I just went to my phone, get Facebook. Na guthi Facebook kira kiangorire bisa ya David. Reke njuge ndari na muthenya muritu muno tondu ona muthenya ucio guthi wira wa ndahotire kuruta ndeiguire ndathiete piu tondu ni ndonire this is just a young soul, it has just gone, and I felt like, oh God, ririkana Kenya. Askari wa AP, wa polisi, wa GSU, wa jeshi, hao wote ni askari wanachunga wananchi. Na kama namna hiyo, ni kitu gani kinazuia wao wajumuishwe pamoja kwa kambi moja, ili kama ni kusafiri wanainuliwa na ndege kutoka mahali wapo mpaka wanaweko Garissa, mtu anaingia matatu anaenda. Hii kutawanya namna hii ndio inaleta maneno hii, sababu hao watu walikuwa la Drover Bill. Haya, unaona hii barabara ni ya mchanga.
huwezi kujua maini imewekwa wapi. Arata na maabitha borithi kuma ruhonge-ini rwa borithi wa wathani wa matura ruria rukoragwo rungu rwa kurangira mihaka makimugathiriria ta abitha urendete wira wake kuona ati ni arehotorete kurangira mihaka ya bururi. Mimi nimefanya kazi naye kwa muda wa miaka 2 hivi. Kwa huo muda wote marehemu alikuwa mtu wa nidhamu, alikuwa mtu wa kushirikiana karibu sana na wenzake. Wakati wote nilipokuwa nampatia majukumu, marehemu alikuwa anatekeleza. So I've lost a very devoted officer, a very honest officer, a very dedicated officer, very determined to serve his beloved country Kenya. Ndomereri-ini yake munene wa ruhonge rwa kurangira mihaka Isa Kalima augite ati muriithi ni arerutagira muno wira-ini wa kurangira mihaka. This service has lost a brave and industrious officer who always inspired his colleagues to the most demanding stages. Indeed, the officer has left an indelible mark in his service to the country. Oho maabitha ya borithi maugite ati no maguthie na mbere na kurangira bururi niguo kuhitana na ito ici. Na sisi wale askari pia tumebaki, tunaomba maombi zenyu. Tunaomba maombi zenyu, maana najua hao vijana ile kazi wanafanya ni kazi ngumu sana. Ngumu sana hiyo kazi na wamejitolea. By the way, David is a hero. Maana amekufa kazini na amekufia Kenya na wananchi wa Kenya. Abitha ungi umwe arathi na mbere na kwamukira urigiti thibitari-ini imwe kumana na nguraro cia tharikira ici. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kenya Kiiru gicigo-ini kia ubunge kia Ndia kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni wa Thuku. Kuma ko kaunti-ini ya Kirinyaga torore kuria kaunti-ini ya Garissa kuria afitha ruhonge rwa ugima wa mwiri thiini wa thini rwo WHO ni macerete kaunti-ini ya Garissa kurora uhoro wa ugima wa mwiri na muno hari kung'ethanira na mututhuko wa murimu wa Cholera uria werega kugumbira gicigo kiu na icigo ingi guku bururi-ini. Hindi ya icera riri ruhonge rwa ugima wa mwiri rwa Garissa rugite ni ruhotete gukinyaniria uheani wa njanjo ya kurigita murimu uyu na gicunji kia 98 hari igana. Kaunti ya Garissa ni imwe ya kaunti inya iria thirikari iratwarithia uheani wa njanjo ya kurigiriria murimu wa Cholera kurumirira mututhuko wa murimu uyu uria ukoretwo kuo. Kung'ethanira na murimu uyu ari kimwe gia gitumi kiria gitwarite maabitha a ruhonge rwa ugima wa mwiri thiini wa thi WHO guku niguo kuona uria mihango ino iratwarithio. WHO has been in the forefront to supporting the response to that outbreak. So WHO has been on the ground from the very first days of that outbreak, working under the leadership of the county officials. Ripoti kuma ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri ikiuga uheani wa njanjo cia Cholera ni uthiite na mbere wega gukinyeria riu ukirugamira gicunji kia 98 hari igana. In Garissa County we've had covered over 930,000 people who have been actually vaccinated. And that translates to nearly 98%. Maabitha aya WHO ni moete mweke kuririkania aikari a Garissa ati kuheo njanjo ya kumarigiriria Cholera no ikinya inini na ati kiria gia bata ni gwikirira utheru uria wagiriire. The major issue is water and sanitation. Once we address the issue of water and sanitation, cholera will disappear. We have done oral cholera vaccination, but that is not a magic bullet, I would say. Other measures really need to be taken care of. Personal hygiene, clean water, proper handling of food. Ng'aragu na uhaguku wa ugitiri na mamwe ma mathina maria mahingite uheani wa njanjo ici cia kurigiriria Cholera na ruhonge rwa ugima wa mwiri ni rucoketie ngatho kuri honge cia ugitiri iria inyitete itemi ria bata gukinyaniria undu uyu. Ngeribotera Inooro TV retwarekwa ni Wangui wa Mwangi. Na riboti ya Wangui wa Mwangi ni tukorwo tukihumuka nayo no ni tugucokerera ihinda-ini ritari kuraya na magi maingi. Fresh episodes now available on View Sasa. Makao. Umunenga nusu ya shares. 50% makao 50. Wikata ndila. Ngalienu ya kwa mia bai. Makani kando kiena la kuenesa. Na ukuja hivi. Kwani kwa mia kwale? Come back. Mike.
Nicha wese kulunga na maisha makwa mafuki zekani. Waike ndonese. Waike ndonese. Beta na kuwende hapo. Hapo ndizo kuzizuia. Kimbidi, a View Sasa original. Catch this new episode on View Sasa. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Migunda ndithiraga nigoro igiaga na riu turakurehera Joska Heritage Gardens guku ni Kagudo Road. Mugunda turakwenderia 500,000 na no urute deposit ya 200,000 icio ingi urihi oro kahora. Mugunda uyu wi ndagika 10 tu kuma Joska 50 by 100 na ni kundu kwina mai na thitima na kuihurite andu. Tucerere wabici-inĩ citũ Gatkim Complex kana ũtũrĩre thimũ 0701 82 82 82 0701 82 82 82. Sasa tumeni pesa. Asante. Bado mtu mmoja sasa. Nimekosa 6 bob ya transaction. 6 bob ni pesa kunyima mtu kweli? Uda. Vuka tu Airtel Money. Aje janjes. Dial *334#. Set your 4-digit PIN and confirm. Set your security question. Airtel Money is now activated. Sasa uko set. Utume Airtel to Airtel for free. Nĩ ũrĩ na mũbango wa kũgũra broti thĩinĩ wa gated community horeru wega. Gaka nĩ kanya gaku ka mũico ga gũikara thĩinĩ wa Victory Gardens Kitengela ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ Optiven. Gated community no ĩrĩ na barabara cia thĩinĩ cia Maram, solar street lights, maĩ na thitima, parks cia kũhurũka, mĩtĩ mĩhande rwere-inĩ rwa internal streets, no broti nini ndigaru. O warĩa ciringi 379 nĩ tũragũcokeria 6,000 irĩ ta cashback nĩgetha tuge mwendwa waku. Tuhurire thimu kuhetukira 0790 300 300. Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even and Matte Booster Serum, a highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even and Matte Vitamin C Booster Serum by Garnier. Naturally. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi nĩ orĩtie bodi ya macani gũtigĩrĩra arĩmi a macani nĩ mararorwo na mabata mao makahingio hatarĩ kũhinyĩrĩrio nĩ rũhonge rwa kũramata ũgũri na wendia wa macani KTDA. Maya mokĩte thikũ nini thutha wa arũgamĩrĩri a matinga 10 ma macani kuma Murang'a kũgomana na kuga no nginyagia KTDA itige kũhinyĩrĩria mũrĩmi na oho mũrĩmi agĩe na mũgambo kuona niwe mwene macani ta ũrĩa Victor Kenothia aratarĩria. Thikũ nini thutha wa arũgamĩrĩri a matinga 10 ma macani kuma Murang'a kũgomana na kũhĩtũkia mogarũrũku marĩa mangĩenda mekĩke thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ nĩguo mũrĩmi ateithĩke, rĩu ona watongoria maugĩte he bata mũgambo wa mũrĩmi woiguĩke. Mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi augĩte bodi ya macani ndĩbatiĩ kũhe KTDA kanya ga kũhinyĩrĩria arĩmi kuona kũrĩ na mendekithia marĩa mekĩtwo megiĩ mũramatĩre wa mbeca cia mũrĩmi. Charge icio machanjaga ya 2.5% no meĩkĩrĩire ti atĩ nĩ kwarĩ public participation
mathire magikara thi makeiguanira moe 2.5%, which is a lot of money out of the billions. To macani pa year makorwo na turnover ya over a billion. Ko million icio magana meri ma 50 meheaga. There's a lot of money kuri murimu wa macani. Augite mbeca iria KTDA ikoretwo ikirenga murimi cirĩ iguru na nĩ mugaru na ũrĩa kwahĩtũkĩtio, akiuga kuongerera thĩna iguru wa ũrĩa ũngĩ KTDA ikoretwo igĩthing'ĩrĩria arĩmi kũmarĩhĩra aruti ao a wĩra. Maneo mbeca icio macokaga makera murimi wa macani athio na mbere kũmarĩhĩra andũ ao a wĩra. Wakĩriguo management cost ĩno maracharge nĩ yake agĩkorwo matingĩrĩha andũ. Ũrĩa tũgera kwĩra T-Board of Kenya, T-Board of Kenya nĩ menye nĩyo ĩna ũrũgamĩrĩri wa mũrimũ wa macani na ĩtĩkĩre kũruta magego tondũ ndĩratũraga kuo, nĩyo parastato ĩrĩa twĩhokete na nĩyo twĩrorereirie ũhoro wa kũrora mũrimũ wa macani. T-Board of Kenya ĩre KTDA ti kũmoria imere no nginya masign management agreement. Ona warĩmi a macani arĩa twaranĩirie nao magĩthiĩ na mbere na gũcakaya kũnyarirĩka kumana na ũrĩmi ũyũ ũrĩa maugĩte mationaga umithio waguo. Arĩmi a macani nĩ tũkoragwo na mathĩna maingĩ tũhĩtũkagĩra, nĩ tondũ rĩu ũkorire mũndũ ahũrirwo nĩ ime, ahũrwo nĩ ime, wahũtĩra kũu na twahandire macani tũgĩtiga gũtirĩ handũ tũhandĩte, tũhandaga mbembe tũĩ atĩ nĩ magatũteithia, no ũthire gũkomba na rĩu mbeca icio na wathiĩ wakomba rĩ itigũgũteithia tondũ ũgũtũra ũhana ngombo ya bengi, tondũ ũrĩthiaga wona bonathi yakinya ũkarĩha ciothe ningĩ ũgatigwo theri ningĩ ũgacoka kuo. Mbeca icio cioka nini ciatinio fertilizer ũgatigwo ũtarĩ kĩndũ, rĩu ũgagĩtũra wĩ ngombo ya bengi. Ũguo rĩ mũtongoria arĩku angĩtũiguĩra tha na ahote na atũteithie atwehererie ngombo icio rĩ no tũkene mũno. T-Board of Kenya kwĩna management agents angĩ merĩte gũsaina agreement na mũrimũ wa macani, koguo gũtigakinyĩrĩra handũ atĩ gũtuĩkĩte ũhoro wa mũrimũ wa macani nĩ wambia kũnegotiate na KTDA. KTDA okorwo ndĩrĩ rĩndĩ gũsaini na 1.5% na ĩrĩhe andũ ao a wĩra, T-Board of Kenya nĩte andũ angĩ moke masaine management agreement nao, koguo matige kũhana tarĩ gũthaitha marathaitha KTDA. KTDA nĩ menye kũrĩ andũ angĩ mangĩhota kũmanage macani gũkũ Kenya, no kũrĩa tũmahete priority tondũ nĩo tũkoretwo nao. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatundu ya rũgongo magũmĩirwo nĩ ng'aragu nginyagia makanjia kũnyihia irio iria marĩaga o mũthenya. Makĩaria hĩndĩ ya kwamũkĩra ũteithio wa irio kuma kũrĩ thirikari, aikari maugĩte kũngĩaga kura nĩ makũatĩrĩrĩka makĩria thutha wa irio ciao kũmĩra mĩgũnda-inĩ. Makiroka na ciondo wa ofici-inĩ ya munini wa commissioner wa kaunti ya Kiambu, aikari amokĩte na mwĩhoko wa kwamũkĩra irio ingĩnina ng'aragu ĩrĩa makoretwo nayo kwa ihinda rĩu. Icigo cia Gatundu kaunti-inĩ ya Kiambu itioĩkaine na ng'aragu, no rĩu riũa rĩakĩrĩirie na kũnina irio iria ciothe marahandĩte mĩgũnda. Mũikari wa gũkũ Kamwangi na gũkũ ng'aragu nĩ nene, ona andũ amwe nĩ marararĩra. Rĩu no hoe thirikari ĩtũririkane rĩngĩ na rĩngĩ tondũ ng'aragu nĩ nene gũkũ. So na gũtirĩ mawĩra, ona athuri arĩa twĩnao nyũmba gũtirĩ wĩra, nĩ tũrakinya handũ tũkararĩra. Rĩu koguo no twende ũteithio mũnene mũno wa thirikari ũkorwo ũgĩtũrehera irio. Andũ arĩa mahatĩrĩirio makĩria nĩ andũ akũrũ arĩa matarĩ na mayũ ma kũruta wĩra nĩguo mone gĩa kũrĩa. Gũkũ kwĩna ng'aragu na makĩria mũno nginya na andũ arĩa akũrũ, angĩ nĩ arwaru na matirahota, na rĩngĩ ciana ciao itirĩ na hinya wa kũmateithia. Rĩu ng'aragu na mĩrimũ magakorwo rĩngĩ matirĩ na andũ a kũmarĩhĩra thibitarĩ, nĩ arwaru, no twende ũteithio makĩria. No hoe thirikari ĩtũririkane rĩngĩ na rĩngĩ. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Njoroge Kũrũria nĩ ũrĩtie aikari a Gatundu ya rũgongo arĩa mathiĩte kũmatha mĩena ĩngĩ maririkane aciari ao kĩmera-inĩ gĩkĩ kĩa riũa. Ona andũ arĩa me gũkũ, ciana, ona arĩa maikaraga Nairobi na nja wa Gatundu North, angĩkorwo nĩ wamenya mũciari waku nĩ mũkũrũ na nĩ wamenya mũciari waku ndwĩrĩga kũmũrora, o mũndũ akorwo agĩtũma mbeca kwĩ mũciari wake nĩgetha mũciari atige gũikara atarĩ na irio. Twarie ũhoro wa maendeleo maya mangĩ no ti ma irio. Okorwo nĩ ũramenya neighbor waku ndehotete, mũteithie na irio nĩgetha andũ othe makorwo nĩ marahota kũrĩa na kũnyua na gũkorwo mena thayũ. Twaragĩrĩrie mau mangĩ baadaye. Makĩria andũ milioni 6 nĩo magũmĩirwo nĩ ng'aragu bũrũri-inĩ, na rũhonge rwa rĩera rugĩte ona mbura nene ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo kura yahota kwaga kura wega, ũndũ ũrĩa ũgũtũma ng'aragu ĩrĩa ĩrĩ kuo ĩhĩrĩrie ona makĩria.
ngiribotera Inoro TV njitagwo Muriuki wa Mushoki. Torio kuu kaunti-inĩ ya Kiambu, icigo cia mũthubari kaunti-inĩ ya Kiambu itanyĩtwo kuongerereka kuma 6 nginyagia 13 na tauni ya Thika kwambatĩra ikĩro nginyagia mũciĩ mũnene. Rĩu mũingĩ ũgũtwarĩrwo motungata hakuhĩ kumana na kuongerereka gwa kĩgĩna kĩheanagwo nĩ gĩa thĩ nĩguo kwarahũra tauni cia mũthubari na gũcihe riri mwerũ. Gana kũngania mawoni kuma kũrĩ mũingĩ wa ũrĩa mĩbango ya gũbanga mĩthubarĩ ĩrĩa ĩkuongererwo kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ĩbangĩtwo. Rĩu makĩrekererio nĩguo mĩhang'o ĩno kwanjĩrĩria. Ciama iria cirũgamagĩrĩra andũ acio professional acio nĩcio cirehaga mũndũ uyu areho yage riu gavana agacoka akarehe mundu umwe tu wa kurugamirira itura na koguo mutaratara ucio ndungitengerio ni mundu kuringana na uria mundu areciria. Kaunti ya Kiambu ikugunika na gukorwo na mithubari 13 nayo tauni ya Thika gutuo muciĩ munene, undu uria aikari a icigo ciothe cia ubunge kaunti-inĩ ino mekugunika na kugacirithio kwa motungata. Ona twarikia guthondeka municipality ici twathondeka ri na city ri no gatauni ko kenyewe hari andu mariakaga nyumba cia kunyitana kana cia gukuhaniriria ni nginyaha spatial planning. Kuringana na gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi, muoroto ni kugayania mitaratara ino wega niguo gutigirira icigo ici ni ciagayanwo na waragania na mibango ya urimi na waki wa iganda na cikaro cia muingi ya thingatithio. Twarikia guthondeka municipality icio hari ugai wa mbeca World Bank makagaya mbeca iria maheanaga cia guteithia macity. Kwina uhotekeku ati mbeca icio cingiheanwo no tuteithike nicio na muno makiria mbeca icio tungiheo cia municipality ciothe mbeca icio ni guteithia andu a Kiambu. Ona ingiaga mbeca ituike itiguka mwaka uyu kana icuke mwaka uri kuri twina municipality ri ni kuga ati onaguo services ni ciakinyerera andu na njira iria yagiriire. Muingi ugitugeria mubango uyu kuona riu mitaratara ya utambia wa mai matheru ma kunywa, waki wa barabara na mibango ya uria mai ma giko mariteagwo ni kugacirithio kuma kuri kigina kiria kigayagirwo mithubari ino kuma kuri bengi ya thi na uria thirikari ya county igukinyaniria utungata kuri muingi. Riu tukibanga ri tutiribangaga ni Githurai, turikibangaga ni municipality ya Githurai na aikari aku mena right ya kudemand ke services. Indo ta lighting, security ka improve ona tugahota ku control uria municipals kona uria mibangirire ya tauni ihana na benefit yo yukaga nigetha andu makahota kuvangwo wega nigetha ugakora gutiri na andu maundu maratukana maundu ni mavangire wega in these towns. Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Kuma kuu kaunti-inĩ ya Kiambu torore kulia kaunti-inĩ ya Kilifi kuria onjoria a mikawa etatu mwena wa Watamu mathiete hathara ya mamirioni ma mbeca kurumira mwaki uria uratuthukire mukawa-ini umwe na gutamba nginyagia mikawa-ini ingi iri. Agendi amwe aria maumite mabururi manja marageragia guthara indo ciao na ihenya ta maratathi mao ma gucera. Nĩ mũtino wa mwaki ũrĩa ũtambĩte nginyagia tauni-inĩ ya Watamu kaunti-inĩ ya Kilifi ũgĩcũngĩrĩria hathara ya mamirioni ma mbeca kũrĩ onjoria. Mwaki ũyũ wĩrĩkanĩte gũtuthũka mũkawa-inĩ wa Mbuyu na kũhutia mĩkawa ĩngĩ ĩrĩ ĩrĩa ĩrarĩ na ageni, aingĩ ao marĩ raia mabũrũri ma nanja. Right now we have over 100 families that wamepoteza kazi hapa hivi, and this sikudanganye, it's a very very huge loss personally kwangu na kwa wengine wote. Ni kitu ambacho siwezi kueleza zaidi. Mwaki ũratuĩka ũratambire na ihenya nĩ ũndũ wa gũcererwo kwa ngari cia kũhoria mwaki. Kufikia hapa moto ulikuwa mkali sana hadi unasambaa umeingia hadi kwa Barakuda hotel, vibanda zinachomeka. Tukajaribu kutoa vitu, saving some of the things we were able to, alhamdulillah. But unfortunately, there's one problem in Watamu, and the biggest problem is there's no fire team.
how can it possible that we have a fire? The fire is being called by Malindi, and even now they are stuck because the engine is broken. Ene mukawa wa Barakunda uria thiete hathara ya mamirioni ma mbeca moigite marahinyirirekeire guthara indo imwe cia agendi ta maratathi mao ma kumetikiria gukorwo guku bururi-ini no indo cia amwe ikihira mutino-ini uyu. We do it at our level best with the 2 pumps, but unfortunately the fire was stronger and faster than us, and it's hitting the main restaurant and almost 60% of the hotels. Thanks God nobody is get seriously injured, just a couple of people. They, as far as I know, they get burned on the legs, and we are already recovering all the guests in another hotel. Maofitha a borithi onjoria na agendi maranyitaga mundu itemi ria kuria mwaki na mai ma puru-ini ya gwithambira mbere ya maofitha a kung'ethanira na mutino gwikinyia. I called the police and they came here to help us to avoid the beach boys to come here. They beat me also with a stick, and well, they succeed in some rooms. They go there and they took something from the rooms, but we defend with our staff the property. Kuria kuwa mwaki ucio raumanire na thina wa thitima mukawa-ini wa Mbuyu. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Wanjiku wa Kimani. Thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi nĩ ĩkĩtie ihoya kũrĩ rũhonge rwa njera ĩkĩenda njera ya Chuka ĩthamio nĩguo mũgũnda ũcio yakĩtwo ũhũthĩrwo gũkũria taũni ya Kathwana ta gĩikaro kĩnene gĩa kaunti ĩyo. Gavana Muthomi Njoki arendekithia njera ĩno yeherio nĩguo gwakwo thibitarĩ ya gĩkĩro kĩa level 5 hamwe na wabici ingĩ cia thirikari, akiuga ũnyihu wa mĩgũnda ya thirikari Kathwana nĩ ũhingĩrĩirie ũkũria wa taũni ĩyo. Gavana Njoki aikĩtie ihoya rĩrĩ kũrĩ mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa njera Mary Muthomi hĩndĩ ya ishara rĩake njera-inĩ ĩyo. Serikali ya Tharaka Nithi kuandishana mashamba kwenye prisons. Hii ni mpango ambaye tumeuliza president wetu kukubalie. Leo tumefurahi yes na commissioner kwa sababu mko hapa. Nimesema kwamba prison ikitoka pale tutajenga hospitali ya level 5, tutajenga recreation facility, tutajenga rescue center, emergency unit. Pia tutapea national government pahali ya 5 acres, jenga better office. Kwa hivyo unaona tuko na haja sana because tukipea county commissioner 5 acres, police station ni hapo, zile supporting departments zingine zote. Kwa hivyo tunaomba watu wetu watuunge mkono. In 2011, I decided that I was going to have a vasectomy. A lot of my friends, when I tell them, oh, I did vasectomy, and they're like, wow, it looks like you're impotent. And I'm like, no, I'm not impotent. The only thing they do in vasectomy is to close up the tubes that carry the seed. My advice would be to the young people who are getting married, sit down with your spouse and discuss all these possibilities. What if it doesn't work out? Can we go that road? Discuss it in advance. It's nothing shocking. It's a normal thing. It's a normal occurrence. It's a normal happening. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Shamba ni title. Nayo kabuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited nimehotanire hari uheani wa title deeds wona waigithia nao. Malindi Precious Gardens ni project ya werere daika 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni na guthogora. Ni shiringi 120 ukabuku na shiringi 35. Oho, daika 15 kuma Matu Town tuina Matu Shani Gardens haria tuina special offer ya shiringi 200 na kuna Nyuki Furaha Gardens daika 20 kuma na Nyuki Town hakuina
ya Jua Kali Shopping Center thogora ni shilingi 300 marĩhi maya mothe ni hamwe na title deed na no tucerero iro Town BD House gorofa ya gatatu kana uhure thimu 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edito ria mohegereire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Hihi ciĩra cia gũgakũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagma Mwarĩkũ amũkĩra Victory Gardens Phase 3 Kangundo Road kilomita 2 kuma Rami. Bei nĩ 380,000, deposit nĩ 100,000, maina thitima zipo, title deed tayari. Naguo muri 24 February Valentine season muratwarwo muri eri Valentine's Ridge Phase 2 Malindi dakika 25 kuma tauri ya Malindi. Buroti ne 50 by 100, bei ne 125,000 hamwe na title, deposit ne 25,000, thimu ne 0740-888-222. Dagmaland, promise we deliver. Wakenya wengi wanaendelea kushinda kwenye Shabiki Jackpot Mbao. Mimi naitwa Peter Nganga Kangacha na huyu ni bibi yangu anaitwa Mary Njoki. Nafanya kazi hapa biashara hapa Nakuru Town, niko ofisa na timu Innocent Road. Jackpot Mbao nilishiriki Jumamosi. Mara ya mbele tu nikaweka kwa ile namba 29063 na nilitupa 100 mara mbili na nikasahau hivyo mpaka Jumatatu nilipoambiwa nimeshinda, na although sikuwa nakubali, nimekubali. Kuwa mmoja wao. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa 20 bob pekee kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na waweza kuwa mshindi wa zaidi ya milioni 20. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Play responsibly. BCLB number 416. Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even and Matte Booster Serum, a highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even and Matte Vitamin C Booster Serum by Garnier. Naturally. Utanaingira ofisi yako ukamba kuringaringa. Haya. Uge hamwe. No wega boss. No wega boss. Nĩ hega. Nĩ ũndeithie kũnyita Richard mĩgwate. Nini ni ngũmĩnyita mĩgwate na ndigĩrĩre nĩ asaina indo ciothe cia famĩlĩ ya Rutra. Kaĩ wendaga Watamu wĩke atĩa nĩguo ũmenye Watamu nĩ akwendete? Gũkũ nĩ gwakwa. Nĩ kwanyu na Watamu. Vuka to Airtel Money. Aje janjes. Dial *334#. Set your 4-digit PIN and confirm. Set your security question. Airtel Money is now activated. Sasa uko set. You do the Airtel to Airtel for free. Wakengongo iyo nyakanga abohinye moshi waku wekenwa mbage sheharo girina mwena wagwaku. We mwega shabiki wakwa, jitagwo Lisahani na riu no wigwatire rwimbo rwa kihunguyu ruri ta rugathi rwa thimu yaku, hihinya *812*789#. Ririkana Inoro nikuo mushie wa aini othe.
Ngatho cia mwanya mwiroreri ni unyitaniri waku na tugithi na mbere na mohoro maitu. Amwe aikari a kaunti ya Tharaka Nithi ni maratetia murutire wa wira wa ruhonge rwa mbeu njithi ni ruo NYS makiuga ona thutha wa ruhonge ruru kumabundithia kothi tiganite matigana kuheo mawira na riu matigitwo matari na mawira. Ni moritie ruhonge ruru unyitaniri na thirikari ya kaunti hamwe na thirikari nene kumarumbuia. Paramilitary training hiyo ni kama unafunzwa mambo ya drills kiaskari. Kama hakuna mambo kitu kingine. Ya pili unaenda first aid, unafunzwa mambo ukienda kwa jia hivi upate ajali mahali iko unaenda you can handle that patient. Naomba waangalie watu hao wa XNYS wamemaliza paramilitary na wamemaliza kozi yao, kwa sababu wengine wamekata waya. Challenges zile napitia kwa sasa ni kuwa ukimaliza kozi unaenda nje kutafuta kazi, na bandara ya hata hiyo institutions ikushughulikia ama serikali washughulikia wale wako na courses, wanawaachanisha tu wanaenda nje hivyo. Sasa naona president wetu Ruto ang'ang'ane na maneno ya kurundisha mahali walikuwa wakati wa Moi, kuajiri watu wa NYS wakiwa kwa embakasi huko. Andu ethĩ nĩ moretio maiyũkie mĩeke ya kũhĩmbĩria kothi cia maĩ-inĩ, kuona kũrĩ na mĩeke ĩtanyihĩire 40,000 ya mawĩra kambuni-inĩ itiganĩte, ĩndĩ andũ arĩa mathomeire kothi ici nĩ anini. Ũũ nĩ kũringana na ũrĩa warĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi rungu rwa rũhonge rwa ũtegi wa thamaki Professor Misheni Ntiba, ũrĩa ugĩte kũrĩ na ũtonga mũingĩ ũkĩrĩire maĩ-inĩ, ĩndĩ ndũrĩ wekĩrĩrwo ũrĩa gũbatiĩ. Victor Kĩnuthia na ũhoro makĩria. Riria Kenya makiria mbeu njithi mathiete na mbere na gutangika gukinyira mieke ya mawira ma mai-ini irikanite kuongerereka, indi aria mathomeire kothi cia mai-ini ni anini. Kuri na mieke meru iyumiritie na iria tararuirwo muno, kuona no muhaka mundu akorwo athomete kothi ya motungata ma mai-ini o hamwe na kwigitira gikuo mai-ini ona kana riria mwaki ungituthuka meri-ini. Nema ũngĩtua wĩka kothi ĩno ya STCW nĩ ũkuona wĩra, na Pioneer nĩ mara make sure atĩ nĩ maraheana gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire, and mawĩra ni maingĩ. Mukipata kwa mfano umeanguka kwa maji na umelan ku float, unangoja ukuje kuokolewa, unaweza jaribu kusurvive hadi wakupate. Kuri na mieke makiria ya 40,000 ya mawira ma mai-ini honge-ini itiganite kuringana na uria wari mwandiki mukaru ministry-ini ya urimi ruhonge-ini rwa utegi wa thamaki Professor Misheni Ntiba. A lot of youth who need jobs, and these ships come, and then none of our people can join these vessels because they have no training, and it is mandatory. It is international law that you have this training before you can go to work in those ships. Aritie maya hindi ya igongona ria kuigirira thumbi arutwa kothi cia mikawa-ini na ingi mikawa-ini ya meri thukuru-ini wa Pioneer International University mwena wa Murang'a. Raise that flag high because of their own display, because of their character, because of the hard work that will be displayed in your station of work. So that the owners, the investors of that ship can always come for more recruits from here. We committed ourselves, the first and second cohort, to train together with our marine engineers who we have employed all the way from South Korea. They're well trained to come here and work together with the Kenya Maritime Authority. Professor Ntiba akiuga riu titatene riria Kenya matangiahimbiirio tonga wa mai-ini, kuona riu ni megwateire mairo 200 kuma hugururu-ini cia iria thutha wa thirikari gucenjia watho wa mai-ini, undu uria ohete bururi uyu mweke wa kuhimbirio tonga wa mai-ini. So we can exploit those waters, and we can also exploit resources on the floor within the 200 miles, the exclusive economic zone. Sindio? I would like to take this opportunity to thank Pioneer University for having given us a platform for training for STW course. Gerifotera Inoro TV Kuma County.
Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kenothia. Kambuni ya uthondeki wa hinya wa thitima wa kwenjo ya KenGen nĩ ĩrĩire Akenya atĩ ũtambia wa hinya wa thitima ndũgũtharario nĩ wagi wa maĩ ũrĩa ũthiĩte na mbere kuonekana icigo ngũrani cia bũrũri. Riboti ĩno yũkĩte o rĩrĩ bengi ya European Investment ĩranĩire kũhũra njeki kambuni ĩno harĩ wenji wa hinya wa thitima ũrĩa ũtathũkagia marĩa matũrigicĩirie. Mũrũgamĩrĩri wa bengi ĩno nĩ wĩranĩire ũhĩtia icara Our water is not completely dry in our dams. We have been managing in a very progressive way to ensure that we still have water to run in the foreseeable future, hopefully up to the period when the rains come through. But what is happening is just ensuring that during the day, when we have solar, when we have wind and all that, then hydro generation is really generated at the bare minimum. We agreed with the finance minister of Kenya to sign a memorandum of understanding on how to develop further renewable energy and hydrogen, but also to electrify a lot of the processes that have been run on fossil fuels up to now. If we're going to reach the climate targets, electrification is really the name of the game. Na hau mwiroreri niho tugukorwo tugitirihira mohoro maitu ma Inoro miaraho gakioka no guthina mbere kwirorera tabarĩra ingĩ cia Inoro TV gakwendithĩria muthenya mwega niĩ njĩtwo Kate Muthoni.